Thĩinĩ wa service ĩyo ĩngĩ twahoya mũtũrekere. Rekei tũhoe. Mwathani, twakũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩgetha thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tũgũkorwo narĩo ũtũtongorie na ũtuĩke mũtũtongoria. Twanengerana maũndũ marĩa tũgwĩka mothe moko-inĩ maku, ona tũkĩgayana mũgate thĩinĩ wa gĩathĩ gĩaku, ũtũhe hinya. Andũ aya mokĩte ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũmarathima ũgĩtũrathima, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩ nĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, goocai Mwathani. Tũgũturia maru na nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya rĩu rĩa gwĩtheria, rĩu rĩrĩ item number 4. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe hingũre kũrĩ we, namo merirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, na nĩgetha tũkwendage kũna na tũgoocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tũgũthoma maathani ma Mwathani, maathani 10 ma Ngai. Tathikĩrĩria maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhiano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkana mũthenya wa mũgwanja ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya 6, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũheetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Rekei tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũgooce Mwathani. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ũrogocagwo kanitha-inĩ. Ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya. Ũrogocagwo Afrika guothe. Ũrogocagwo thĩ yothe. Ũrogocagwo kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe Ũtatũ Mũtheru no ũmwe. Haleluya. Amen. Tũgũikara tũrũgamĩte o ũguo na nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ithuothe awaiyũirwo nĩ tha, tũma arĩa othe makwendete mende kũigua ndeto njega cia Jesu Kristo na maciĩkĩre ngoro-inĩ ciao. Reke ciugo ciaku kũrĩ ithuĩ ituĩke o ta kũgũa kwa mbegũ tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, nĩguo tũciare magetha maingĩ. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ twahoya, amen. Tũgũikara thĩ na nĩgetha tũthomerwo ithomo rĩa kuma Kĩrĩkanĩro Gĩkũrũ na Injiri cirũmanĩrĩire. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo gĩaku gĩgatũmĩrĩria. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33, turutie mũhari wa mbere kinya mũhari wa gatatũ. Jeremia 33 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Jeremia ihinda rĩa kerĩ arĩ o muohe kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, akĩĩrwo atĩrĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, o we ũrĩa wĩkaga maũndũ agakĩmatua o na agakĩmahingia. Narĩo rĩtwa rĩake rĩrĩa etagwo nĩ Jehova. Ekuuga ũũ, ta kĩngaĩre na nĩngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Tũrũgamĩte na igũrũ tũgũthoma ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya Mũthure Mathayo mũrango wa 7, tũkĩambĩrĩria gũthoma kamũhari ka mbere. Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mũthure Mathayo mũrango wa 7, tũkĩambĩrĩria gũthoma kamũhari ka mbere. Hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Na rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩtio mũgate nĩ mũriũ amũne ihiga, kana hihi angĩtio kĩũngũyũ amũne nyamũ ya thĩ? Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mwagĩkorwo inyuĩ na mũrĩ oru-rĩ, nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega, ĩ Ithe wanyu wĩ igũrũ angĩkĩria atĩa kũhe indo njega arĩa mahoyaga? Ũyũ nĩguo ũhoro mwega wa Kristo. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Tũrũgamĩte ũguo, rekei twĩtũranie na Akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, Twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga. Na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ. Na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato. Akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ. Nake nĩagacoka na ũnene, acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũturagio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo. Na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Thiĩ na mbere na kũhoya. Tũkũhoya na ritania, toguo yandĩkĩtwo hau thĩ. Mabishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ maroathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩkĩo ngo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai Ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha e hamwe na ithuĩ. Macio mothe twakũhoya, ũngĩenda ũtũingĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha, nĩ wendo waku. Nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ ya gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa inyuĩ gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ tũngĩkorwo twĩna mũndũ ũkĩte kũhoya na ithuĩ na ndakoretwo na ithuĩ kana ndakoragwo na ithuĩ, nĩ tũgũkũria ũrũgame. Kama wewe ni mgeni, tunaomba usimame. Ithuothe tũrĩ a kanitha ũyũ, ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Twĩna manĩrĩra manini tu. Mũthenya wa kiumia nĩ mũthenya wa ũrĩa twĩtaga Gift Sunday. Ũngĩrehe kĩheo gĩaku na ũngĩũka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mweri ũcio ũhĩtũkĩte. Ona mũthenya ũcio tũgakorwo tũgĩtongoria service nĩ prayer cell ya Bethlehem. Koguo arĩa marĩ a Bethlehem manyitanĩre na arĩa angĩ nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Nĩ tũgũkorwo na ũhoro wa service ya church kana gũcokia ngatho thutha wa andũ kũheo ciana mweri 13 mweri wa kanana thaa 8. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũgĩte kana na gaticokeirio ngatho kana ndacoketie ngatho thutha wa kũrutwo ũgwati-inĩ wa kũgĩa mwana nĩ Mwathani na akaheo mwana, Mwathani akũririkanie atĩ mweri 13 no wandĩkithie rĩtwa rĩaku na nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Mweri 20 August kwĩna kĩbatithio, koguo tũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Irathi cia andũ acio igakorwo mweri 23, nĩyo coming, nĩ mweri 23 mweri ũyũ na mweri 30 o mweri ũyũ, nĩgetha tũharĩrie andũ acio. Na mũndũ ũngĩkorwo atarĩ okĩte kĩrathi irathi-inĩ icio, nĩ tũkũmwĩra tũtingĩmwĩkĩra charging kana service ĩyo ya charging. Nĩ tũkũmũria eterere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ angĩkorwo ndagũkorwo okĩte irathi. Mwaka witũ nĩ ũkinyĩte nuthu, mweri wa gatandatũ, na tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩeri 6 ya kĩrathi mwatũhete, na rĩu tũkwenda kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mĩeri ĩyo 6. Maũndũ maingĩ andũ nĩ mandĩkire na makĩmekĩra thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩ haha twĩtaga prayer box, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho atĩ andũ aitũ nĩ mokĩte na makauga nĩ amahingĩirie. Amwe magoka magacokia ngatho, na amwe magoka gũcokia ngatho mĩthenya ĩtarĩ ya kanitha ya weekdays. Nĩ tũkuona ũhotani mũnene kuma kwĩ Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere tondũ wa kwĩharĩria, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, nĩ tũkwenda kũgĩa na wiki ya gũcokia ngatho ya mweri ĩrĩa ĩkarĩkĩrĩra mweri 30. Tũkũgĩa na revivals wiki ya mweri 30, nĩ tũkũmwĩra mĩthenya, no mũthenya wa Sunday ya mweri 30, arĩa mangĩigua Mwathani nĩ amekĩire ũndũ mangĩenda gũcokeria Ngai ngatho ta family kana ta andũ kĩũmbe, twĩna mweke ũcio thĩinĩ wa services citũ ciothe, na nĩ tũgeka ũguo. No wiki ĩyo ya mweri 30, nĩgetha ĩkinye mweri 30, Sunday ya mweri 30, nĩ tũgakorwo na revivals, na tũkũmwĩra ithuothe atĩ nĩ tũmũkaribicĩte wiki ĩyo. Mwathani amũrathime nĩ tondũ wa wĩheani wanyu, kũruta indo cianyu cia tithe, kũruta indo cia gũcokia ngatho, kũruta magetha ma mbere nĩmo first fruits, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu, ona mĩhothi, ona inyuĩ o ene gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũtigaga ũndũ ũcio na ũhũthũ, nĩ tũkuaga na ũritũ nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ kwĩrutĩra gũtungata wĩra wa Mwathani. Rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa andũ gũkorwo magĩũka kanitha gũkũ, nĩ hotekaga nĩ kũmenya kũrĩ mũndũ umire Kenyatta Road, kũrĩ mũndũ umaga Tora akahĩtũka kanitha ta 3, kũrĩ mũndũ umaga Maraba, kũrĩ mũndũ umaga Salama. Ũhoro ũcio ndiwoyaga ũguo na ũhũthũ, nĩ menyaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũtũtungata hamwe. Arĩa meharĩirie tondũ wa icunjĩ cia 10, nĩ tũkũmũria mũke ngatho, first fruits, na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe tũngĩkorwo tũkĩrehe ta irathimo nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkũbatara mbahaca, mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte harĩa wĩtagwo warden nĩ egũkũnengereria mbahaca yake o harĩa ũrĩ, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Praise and worship, na nĩgetha tũrehe ĩyo. Na angĩkorwo indo ciaku ũrutĩte wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte na ũgekĩra rĩngĩ hihi thimũ-inĩ kana ũgatũma bengi, onawe tũgũkũhoya no ũke na nĩgetha tũcokie ngatho hamwe nawe. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ, nderirĩria gũgũcokia na nanena we wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mwathani, twakũhoya atĩ ndungata ici ciaku wĩĩtĩire na ũgacihe mawĩra ma kũruta marĩa monaga ũteithio kuma kũrĩ mo, ũmaheage thayũ waku na wega waku hĩndĩ ĩrĩa magũgũtungata. Nĩ marĩhe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa igana harĩ indo iria ũmahete thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twaciamũkĩra na ngatho na twakũhoya atĩ ituĩke kĩrathimo harĩ thĩinĩ wa ũtungata waku. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kwa igana kĩa indo iria igũtigara, twahoya Mwathani atĩ ũcirathime icio cigũtigwo moko-inĩ ma ndungata ici ciaku, nĩgetha magĩciramata na magĩcituga Igatuĩkaga kĩrathimo kũrĩ o ona kũrĩ kanitha waku, thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa biacara ciao, thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa magetha ma mĩgũnda yao na maũndũ marĩa Mwathani mangĩ ũngĩkorwo mahete. Twakũhoya gũtherema gwaku kũrĩ o, ũmakanĩrie cianangi na indo iria Mwathani cigũtigwo thĩinĩ wa moko mao ituĩke kĩrathimo kũrĩ o na kũrĩ andũ aingĩ na makĩria kanitha waku. Nĩ twamarathimithia kũrĩ we na twakũhoya Mwathani atĩ ũmeke wega na ũmatũrie thĩinĩ wa wega waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. The Lord bless you. The Lord bless you. The Lord bless you. Ndirĩ ndona ũndigĩte Kano kano kĩonithie ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ wĩ ũnyendete, ingĩkwĩyo ũkanjoera na ũkariganĩrwo, ndĩrirĩria gũgũcokia hanane nawe. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu, nawe niĩ njũthĩrĩrie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Tukwenda kũria ciana iria irĩ gũkũ iracoka cukuru kuma midterm rũciũ marehwo haha kana moke, nĩgetha tũgĩe na kahinda ga kũhoya hamwe nao. Watoto wanaorudi shule kutoka midterm wiki hii o no moke na nĩgetha tũke tũhoe hamwe nao. Ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene, nguoyaga ũnjohere, Baba ũkanjohera, ũgathambia niĩ ngathera, ngetĩkĩrĩka nĩwe, ndĩrirĩria gũgũcokia hanane nawe. Aciari arĩa twĩna ciana ciracoka cukuru, na ithuĩ tũrũgame nĩgetha tũhoe hamwe. Kei tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na riri waku. Mwathani, nĩ wega Jehova Ngai Ithe witũ, nĩ ũndũ nĩwe twendete Mwathani na ũikarĩte ũtũmenyereire. Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tũgũkwambararia Mũthamaki nĩ tondũ wa ciana ici, Jehova Ngai Ithe witũ, ciĩ mbere itũ Mũthamaki, iria ũtũhete, Jehova Ngai Ithe witũ, na ingĩ Mũthamaki mwene ingĩ cigũkĩte service icio ingĩ Mũthamaki, iria Mũthamaki mwene hinya wothe ũtũhete, Jehova Ngai wa matu-inĩ, ihana tarĩ kĩheo. Twakwambararia Jehova Ngai Ithe witũ na twagũtĩa Mwathani, tũgĩgũthaitha Jehova Ngai Ithe witũ atĩ wamũkĩre ngumo na ũgoci. Jehova, ĩtĩkĩra kũmarathima Mũthamaki mwene hinya wothe Ngai Ithe witũ, ũtwaranage hamwe nao Jehova Ngai wa Isiraeli Ithe witũ. Mũtũrĩre wao Baba twawiga moko-inĩ maku Mwathani, ũmagitagĩre mahinda-inĩ me mothe Jehova Ngai wa Isiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa megũkũra Mwathani, ũreke makũre mena ũũgĩ Jehova Ngai, mendetwo nĩwe Jehova Ngai Ithe witũ na mendetwo nĩ andũ Mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete wiki ĩyo yothe Mwathani, tũgaikara hamwe nao Baba. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai Ithe witũ kwamũkĩra ngumo na ũgoci Jehova Ngai wa Isiraeli. Na ithuĩ Baba tũhana ta aciari Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire Jehova Ngai wa Isiraeli tĩ kĩrĩa gĩothe tũrĩbataraga Mũthamaki nĩ ũndũ wa ciana ici Jehova nĩ ũrĩtũheaga. Mũthamaki mwene hinya wothe, twagũkaĩra nĩ ũrĩtũiguaga Mwathani, twagwĩta Jehova Ngai Ithe witũ nĩ ũrĩiguaga makaya maitũ Mũthamaki mwene hinya wothe. Na Ithe witũ Jehova Ngai Ithe witũ, twagũtambũrũkĩria moko Jehova nĩ ũrĩtũheaga kĩrĩa gĩothe tũrĩendaga Mũthamaki mwene hinya wothe. Twetiganĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, tũkĩhoya ithuothe gũtongoragio nĩwe Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ ũndũ nĩ tũbatairio nĩwe Jehova Ngai Ithe witũ mahinda-inĩ me mothe. O wega-inĩ waku na mũruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Iwe Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩrigo wakwa mũrũmu nowe nĩtũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Praise and worship na nigetha nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũrĩithio nakĩo nĩ mũrũ wa ithe witũ Lerida James Mwaniki Mwaniki thoma Mwaniki mwathani akũhũthĩre ũkĩarĩria andũ aya arehete thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũtongorio nĩ praise and worship team thĩinĩ wa kĩgoco. Bwana asifiwe. Haleluya. Twĩtĩkĩre kũgoca nĩgetha tũingate heho tũinĩre Ngai. We are in the second half of the year. Bwana asifiwe. Ya tũgoce Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrehe hau atũkinyĩtie. Yes, makofi. Oh. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ngamũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ĩni irio ciakwa iria ndĩaga marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Ĩniwe mũthenya ona ũtukũ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ĩni ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage. Ĩni we mũthenya ona ũtukũ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Makofi. Ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ. Ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ nake nĩanjũĩ ũrĩa itamũĩ Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro ikamũtiga nginya maimane. Ĩni nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo kwahera mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa kwĩ nduma nyonago ĩ mathĩna moka nyonago metho ingĩtigĩra imakania ciothe Caitani onaga hana ta mwaki. Ĩni nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo kwahera mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra nyonire njĩra ya muoyo akĩhero kĩmũrĩkĩra Ikamũtiga nginya ngoiga. Ĩni nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo kwahera mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩu mwathani nĩ ũnyonete ona gũthambia nĩ ũthambĩtie Gĩtege matũ ũigue mahoya Ĩmarĩa kuoya nginya ngoima ĩnĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro ĩire cakayo kuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ĩgocai mwathani wa theru tumete iria ĩmathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa ĩgocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna Eni ngiri na ngiri cionokio cikarĩire tĩri cietereire ĩni ĩgocai gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira ĩni roho mũtheru nĩaratũra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria mwathani witũ atanire wendo na gũkirĩrĩria gocai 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 mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ ĩni tũikarage na ngoro theru tũwĩrĩraine kũrĩ thĩna kana gĩkeno Sango gocai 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 mathĩna twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai tũgocai mathĩna mathiĩte gũthira tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Hallelujah. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo o gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maũndũ nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na mũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga wanjĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno Njũkanagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu-rĩ, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. We waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga na kĩriganĩro, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Yes. Thank you, Mwathani, tondũ gũtongoria na gũtũrĩithia Ngai. Thank you tondũ gũkorwo hamwe na ithuĩ gũtũkĩambĩrĩria Mwathani agatukinya gĩtagatĩ kĩa mwaka wa 2023. Nĩ tuonete guoko gwaku na tukona hinya waku, tukona wĩ mũrĩithi witũ na tukona hinya waku Mwathani. Twagũtĩa na twakwambararia tuga wĩ kĩhoti Mwathani. Twenda gwĩtĩkia hinya waku nĩ ũgũtũtwara to the month of July nginya tũrĩkĩrĩrie the second half of the year. We want you, Father, to guide us, O Jesus. Release your grace upon us, O Lord, even as we wait upon thee and receive your word. We pray that, Father, you come through for us and speak to us in a mighty way. Oh, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga na kĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ tondũ nĩ watuonirie njĩra ya gũkũhoyaga ona kũrehaga mabataro maitũ na mathĩna maitũ na moritũ maitũ mothe kũrĩ we, na njĩra ya kwaranĩria hamwe nawe, njĩra ya kũhoya. Thiĩ na mbere na gũtũtungata Mwathani, thiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũtaũrĩra kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo twĩtire Mwathani na watũrehe nyũmba-inĩ yaku twaranĩrie hamwe nawe, ona ũtũririkanie wendo waku ũtũũro-inĩ witũ. Aria na ithuĩ Mwathani, ũkĩarĩria andũ aku, ona ni Mwathani wĩtĩkĩre kũnjarĩria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Tũikare thĩ. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gĩkundi kĩu kĩa ũini acio matũtongoria thĩinĩ wa kĩbindi kĩu, tũkĩgoca Mwathani twĩ hamwe. Nĩ ngwenda kũgoca Mwathani na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya ga kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno o hamwe na vika wakwa na nowe vika wanyu, akahe mweke wa kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno na nĩgetha tũgayane hamwe na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Ngoro yakwa nĩ honokete kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jesu nĩ Mwathani na nĩ athiĩte akĩheaga ngoro yakwa mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wake. Nĩ akoretwo mwega kũrĩ niĩ na nionete andiganĩirie, nĩ anyitĩte na guoko gwake, na koguo nĩ ngũkenera Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mahinda maya, tondũ muoroto witũ wa mwaka ũyũ arĩ kũharĩrĩrio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, na nĩ tũrutĩte maũndũ maingĩ, nĩ tũrutĩtwo maũndũ maingĩ, tũkaririkanio maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mĩeri ĩyo ĩrathirire ĩtandatũ mũthenya wa iyo, na koguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho, ona niĩ ngamwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe mweke wa gũkorwo thĩinĩ wa mweri ũyũ arĩ gĩcunjĩ kĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ twĩ naguo wa 2023. Ona gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai arĩ Sunday ya mbere ya gĩcunjĩ gĩkĩ gĩtigarĩte. Na tũhoe Mwathani etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ o nginya rĩrĩa tũkarĩkĩrĩria mweri wa Disemba, tũkagĩa na mweke wa kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega. Thĩinĩ wa mweri ũyũ wa mũgwanja tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mahoya, na torĩa tũinaga thĩinĩ wa mabuku maitũ ma nyĩmbo, hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro yakwa, ngahatũrwo mathĩna-inĩ, ngeterera mũhonokia. Twanaina na twanaũria ũhoro wa mahoya. Mahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩĩ? Mahoya nĩ kwaranĩria na Ngai, kana wĩ gwaku mũciĩ, kana wĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga, kana rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra, ciugo iria waragia na kwĩra Ngai nĩ ndĩrabatario nĩwe, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyika, nĩ ndĩragũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa kũnjĩka wega, nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũmire njũkĩre, ndahota kumagara, magũrũ makwa mahota gũtambũrũka. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhonetie, Ngai nĩ wega nĩ tondũ ndirĩ gĩtanda-inĩ. Maũndũ macio mothe twaragia, twaragĩria Ngai na njĩra ya kũhoya. Na kĩrĩkanĩro nakĩo nĩ gĩtũririkanagia andũ arĩa metĩkĩtie Mwathani Jesu kana andũ arĩa othe metĩkĩtie, twaranagĩria na Ngai nĩgetha tũkamũririkania mabataro maitũ, tũkamũririkania mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, tũkagĩa na mweke wa kũmũkumia, tũkagĩa na mweke ona wa kũmũcokeria ngatho, tũgathiĩ tũkĩmwĩraga nĩ wega, nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na njĩra nyingĩ. Ona tũgathiĩ tũkĩraga Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa athiaga agĩtwĩkagĩra, ona gũtũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai kũigua kiugo gĩake nĩ wega kũigua nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ kũhĩtũkĩra mahoya tũhotaga kũgoca Ngai, tũhotaga gũthathaiya Ngai. Nĩ thĩinĩ wa mahoya tũhotaga kuonia Ngai gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake, nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ, nĩwe watũmbire, nĩwe ũtũikaragia. Toguo twaina atĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe. Maũndũ macio no njĩra ya kũhoya na kũririkania Ngai ũrĩa mũnene, ũrĩa mwega na ũrĩa tũtugaga. Na rĩrĩa rĩothe twahoya Ngai no twetagĩrĩra atĩ no Ngai tu ũngĩhota gũtũcokeria mahoya, nĩ tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ ihingaga, itihana cia mũndũ. Ngai akwĩrĩra ũndũ, Ngai nĩ ahingagia. Nĩ wega kũmwĩhoka na kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia atĩ wona ndahoya Ngai atĩ mabataro marĩa ndĩ namo nĩ arĩthiaga akĩheaga na akĩkinyanagĩria ũhoro ũcio. Rĩrĩa twahĩtũkĩra moritũ, Ngai nĩ atũhatũraga. Rĩrĩa twagĩa na mathĩna na mĩrigo mĩritũ ĩrĩa tũkuaga ya o mũthenya, kũmwe nĩ mĩciĩ itũ, kũmwe nĩ mawĩra marĩa tũrutaga, marĩa me thĩinĩ wa bũrũri, maũndũ maya mothe matũritũhagĩra ngoro-inĩ citũ. Wona twamanengera Mwathani na njĩra ya kũhoya, Ngai nĩ okaga na agatwaũra mĩrigo ĩyo. Maũndũ marĩa matwĩkagĩra ihoru, maũndũ marĩa matwĩkagĩra kĩeha thĩinĩ wa ũtũũro witũ, wona twathaitha Ngai, twamũnengera, macio namo Ngai nĩ ahotaga gũkua nĩ tondũ nĩ Ngai. Rĩrĩa tũkũhoya no tũthikagĩrĩria tũkaigua ũrĩa Ngai arenda kwaria na ithuĩ na ũrĩa arenda gũtwĩra. Ngai witũ nĩ atũhete gacĩra kau ga kũhoya. Na Jesu akĩaria na arutwo ake akĩmaririkania ũhoro wa gũikaraga tũkĩmũhoyaga. Kwĩ mahoya marĩa Mwathani atũthaithaga thĩinĩ wa kanyũmba gaku karĩa ka thiri, harĩa wĩ wika ũgathaitha Ngai, ũkahoya Ngai. Ona rĩrĩa tuoka ta ũguo tũkĩte thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, no tũgĩaga na mahinda ma kũhoya. Na thĩinĩ wa bulletin citũ nĩguo ngũririkanagia andũ a gĩthweri, kwĩ message twandĩkagĩrwo hau, arĩa mekũhota gũthoma gĩthũngũ kĩrĩa kĩ hau, he message twandĩkagĩrwo nĩ vika o kiumia o kiumia tũgĩũka, na nĩ hakoragwo na message ĩkoragwo ĩ itũ. Tũrerwo ũhoro wa mahoya marĩa makinyanĩru kana mahoya marĩa me mama. Nĩ wega gũikara tũgĩthomaga message icio twandĩkagĩrwo hau. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Jeremia 33, na twaririkanio ũhoro wa mahinda marĩa Jeremia ahĩtũkagĩra thĩinĩ wa ũtũũro wake. Kwarĩ maritũ, ona arĩ mũnabii wa Ngai, na agatwara ndũmĩrĩri ya Jehova kũrĩ ciana cia Isiraeli, na makĩmũremera mũno mũno mũno. Na Jeremia nĩ ameraga nĩ tondũ Ngai nĩ arakarĩtio nĩ mehia mao ma kũmũtirika, kũhoya ngai cia mĩhianano, kũmweherera. Jeremia agĩkinyĩrĩra na agĩikio handũ arĩ muohe thĩinĩ wa kĩhingo kĩu kĩrerwo kĩa arangĩri a itũũra. Ũguo nĩguo mũhari wa mbere watũririkania. Na Jehova tondũ arĩ na mũbango mwega kũrĩ Jeremia, Jehova arĩ na mũbango mwega kũrĩ ciana cia Isiraeli, ona mekĩte maũndũ macio mothe, Ngai no arĩ na matanya mega thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa ciana cia Isiraeli. Na mũhari ũcio wa gatatũ, Ngai akiumĩrĩra mũnabii Jeremia akĩmwĩra, ta kĩngaĩre na nĩngũgwĩtĩka nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa we ũtoĩ. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ũkorwo nĩ tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ, no tũkorwo tũkĩhĩtũkĩra ruo-inĩ, no tũkorwo tũgĩkuĩte mĩrigo na maũndũ megũtwĩkĩra ihoru na kĩeha. Ngai nĩ ithuĩ ararĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aratwĩra tũmũkaĩre na nĩ egũtwĩtĩka na nĩ egũtuonia maũndũ manene marĩa ithuĩ tũtoĩ. Rĩrĩa aragĩria Jeremia, Jeremia akĩririkanio nĩ Mwathani atĩ ena mũbango mwega kũrĩ ciana cia Isiraeli. Ona mekĩte maũndũ macio mothe moru ma kũmũraihĩrĩria, ma kũmweherera, ona ma kũhoya Ngai ng'eni, Ngai akĩrĩria Jeremia na akĩmũhe mwĩhoko mũnene mũno. Na Ngai akĩririkania Jeremia maũndũ marĩ manene na marĩa atamenyete hau kabere, akĩmaririkania, akĩmũririkania atĩ Ngai nĩ akahonia ciana cia Isiraeli. Onokorwo nĩ matahĩtwo, onokorwo kwĩ maũndũ marĩa mageraga maritũ me bũrũri ũcio, Ngai akiuga nĩ akahonia ciana ciake. Ngai akĩmũririkania mũnabii wake atĩ nĩ akamaruta bũrũri ũcio wa ũkombo kũu mohetwo, amacokie bũrũri wa kĩĩranĩro. Ngai akĩririkania Jeremia atĩ nĩ akamacokia na ũtonga ũrĩa wothe amerĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kanani. Ngai ona macoka bũrũri ũcio no akamahe thayũ. Ngai nĩ akamatũmĩra mũnabii ũrĩa warĩ Mesia oimĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ya Daudi. Ũguo nĩguo Ngai aratũririkania hwaĩ-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ wone twetĩkĩra kũmenyithia mathĩna marĩa tũrahĩtũkĩra, Ngai nĩ egũtũcokereria, nĩ egũtũhonia, nĩ egũtũhe thayũ, na nĩ arĩtũgitagĩra mahinda me mothe. Toguo aririkanie ciana cia Isiraeli ona mamwehereire, akĩmacokia thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro. Gũtiramakania maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire, kana nĩ maruo ma mĩthemba yothe, kũmwe nĩ marĩa tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa cikaro iria tũikaraga mĩciĩ itũ, kũmwe ona nĩ mawĩra marĩa tũrutaga, kũmwe nĩ kũrĩa twandĩkĩtwo. Maũndũ maya mothe Ngai witũ nĩ arenda gũtũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrabatara o kũmũkaĩra na nĩ egũtũcokeria. Hena mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai. Ngai nĩ acokagia mahoya rĩrĩa twamũthaitha na twamũkaĩra. Kũrĩ andũ tũngĩririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai marĩa matũmaga tũgĩe na hinya. Nĩ tũririkana ũhoro wa rũgano rwa Hana rĩrĩa atũraga athaithaga Ngai thĩinĩ wa kĩgongona. Ngai akĩririkana Hana na akĩmũhe mwana wake wetagwo Samueli, ũrĩa acokire kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai ta ũrĩa eranĩire. Thĩinĩ wa Samueli wa mbere na mũhari ũcio wa 26 nĩ tũthomaga ũhoro wa rũgano rũu. No tũririkanaga ũhoro wa mũnabii ũngĩ wetĩtwo nĩ Ngai wetagwo Jona, ũrĩa atũmirwo nĩgetha akahunjie kiugo kĩa Ngai, no handũ ha gũthiĩ akĩũra na akĩmerio nĩ thamaki thĩinĩ wa iria. E kũu nda ya thamaki ĩyo, Ngai akĩigua ihoya rĩa Jona na agĩtĩkĩra kũmũririkana na kũmũrekera mehia make, na agĩcoka akĩmuoya na agĩkinyia ndũmĩrĩri yake. Ona ũmũthĩ Ngai witũ nĩ acokagia mahoya. Ritũ no kũmwĩta nĩ tondũ Ngai nĩ atwendaga. Onokorwo Mwathani akoragwo oĩ maũndũ marĩa matũbatiĩ, onokorwo nĩ atũmenyaga na akona merirĩria ma ngoro citũ na tũtarĩ tũramũhoya, Ngai aratũthaitha tũmwĩte na nĩgetha atũcokerie na atuonie maũndũ manene marĩa ithuĩ tũtoĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo hau twathomerwo, Jesu aratũririkania ũhoro wa gũikara tũkĩhoyaga tũtegũtigithĩria, kũringaringa, gũcaria ona kũhoya, macio mothe matwarana Ngai nĩ aiguaga mahoya. Tũtuĩke andũ a gweterera Mwathani nĩ tondũ Mwathani nĩ okaga. Thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩa twekĩrire mahoya harĩa mweri-inĩ wa kerĩ, ndiũĩ kana no tũhoyaga nĩ ũndũ wa mahoya macio, ndiũĩ kana no gũikia twaikirie harĩa na tũkĩriganĩrwo. Nĩ wega gũikara tũkĩririkanagia Mwathani maitũ, nĩ tũbatarĩtio Ngai witũ ũtũririkane. Kũrĩ macokeirio mahoya mao, kũrĩ matarakĩrĩ marona icokio rĩa mahoya. Tũikare tũtekũrwo nĩ hinya, twage kũrwo nĩ hinya, tũtuĩke andũ a gũkĩa na patience, gweterera. Na noguo tũririkanagio thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 5 na mũhari ũcio wa 17, kũhoyaga tũtegũtigithĩria. Ũguo nĩguo Mwathani aratũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ acokagia mahoya. Rĩrĩa twahoya, Ngai atũheaga iheo iria ciagĩrĩire. Ngai ndatũheaga indo njũru cia gũtũthũkia, ta ũrĩa aciari toguo tũthomeirwo atĩ mũciari angĩhoywo nĩ mwana wake mũgate ndangĩmũhe nyamũ ya thĩ. Na noguo Ngai witũ atũroraga. Rĩmwe no twage ciugo ciagĩrĩire cia kũhoya, rĩmwe no tũhoe nyamũ ya thĩ, no Ngai arora akona ndegũtũhe icio. Ngai atũheaga indo iria ciagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ acokagia mahoya. Roho Mũtheru nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra, agatwarana hamwe na ithuĩ, nake Ngai agetĩkĩra kũigua mahoya maitũ. Mahinda maingĩ rĩrĩa tũkũhoya, Ngai kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru wake nĩ atuonagia ciugo iria twagĩrĩirwo. Haitũ nĩ kwĩnyihia mbere ya Ngai rĩrĩa tuoka mbere yake na mathaithana na mahoya maitũ, gũikara tũgĩathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai na makĩria kwĩhoka Ngai atĩ ũndũ ũrĩa twahoya na twaiga mbere yake Ngai nĩ acokagia. Ngai thimũ yake ndĩhoragio, raini ya Ngai ndĩkoragwo ĩ busy, raini ya Ngai ndĩmburokagwo. Ngai athikagĩrĩria mahoya maku, agathikĩrĩria mahoya makwa, agathikĩrĩria mahoya ma ũrĩa ũngĩ. Koguo Ngai witũ nĩ mũhoti, Ngai witũ nĩ ahotaga, nĩ tondũ nĩ ahotaga gũtũthikĩrĩria ithuothe. Wega wa mahoya nĩ kĩ? Rĩrĩa twahoya nĩ tũgĩaga ngwatanĩro na Ngai. Rĩrĩa tũkũhoya nĩguo tũkuhagĩrĩria Ngai mũno. Rĩrĩa twahoya nĩ tũmenyaga Ngai. Rĩrĩa twahoya Ngai witũ nĩ atũguũragĩria maũndũ manene marĩa ithuĩ tũtoĩ na tũteciragia. Rĩrĩa twahoya Ngai nĩ atweheragĩrĩria ihoru thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ngai agatwehereria stress ya maũndũ marĩa mamwe tũrahĩtũkĩra maritũ. Ngai nĩ okaga na agatũhe thayũ wake. Rĩrĩa twahoya nĩ tũiguaga kuma na kũrĩ Ngai, agatwehereria nduma na agatũhe ũtheri, tũkona gacĩra ga kũgera. Rĩrĩa twahoya magerio maikaraga haraihu na ithuĩ. Rĩrĩa twahoya nĩ twamũkagĩra irathimo. Rĩrĩa twahoya nĩ tuonaga ciama ikĩringwo thĩinĩ wa ũtũũro witũ, ona thĩinĩ wa cikaro iria twĩkaga. Ona tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai tũkona ciama, tũkona irathimo, nĩ tondũ Ngai nĩ acokagia mahoya. Rĩrĩa twahoya nĩ tũgĩaga na mweke wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa twĩkaga. Na korwo no tũremwo nĩ kũhoya atĩa kana atĩa, thĩinĩ wa Mathayo 7:6, mũrutwo ũmwe agĩũka kũrĩ Jesũ akĩmera, Mwathani, tũrute ũrĩa tũrĩhoyaga. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, na no tũhoya thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. No wage maũndũ mangĩ, no ũngĩhoya ihoya rĩu, ciugo icio nĩ njiganu. Ũkagĩa na mweke wa gũcokeria Ngai ngatho, ũkamũririkania marĩa ũragerera, ũkamwĩra Mwathani, njeheria magerio-inĩ, Mwathani, ndekera mehia makwa. Ihoya rĩu nĩ rĩiganu rĩa kũhoya. No wage ciugo njiganu cia kwĩra Ngai, no wona wahoya ũguo Ngai nĩ aiguaga Ngai nĩ aiguaga mahoya, Ngai nĩ acokagia. Rekei tũtuĩke andũ a kũhoyaga, tũhoyage tũtegũtigithĩria, nĩ tũikare tũkĩgwetagĩra Ngai na tũkĩmũririkanagia, tũikare tũkĩringaringaga mũrango nĩ tondũ nĩ egũtũhingũrĩra, tũikare tũkĩringaringaga mũrango nĩ tondũ twaringaringa mũrango twacaria nĩ tũrĩonaga anja ya mahoya ma mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ona ma mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ woka ũrĩa twĩriragĩria gũgatũrania na Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Rekei tũtuĩke akristiano a kũhoyaga, tũkahoera bũrũri witũ mahinda marĩa tũrahĩtũkĩra mamwe maritũ, handũ ha gũteta tũikare tũgĩthaithaga Ngai, tũikare tũkĩhoyagĩra wĩra wa Ngai, tũtikaikare tũgĩtetaga gũtirekwo nĩ kũrekirwo, tũikare tũkĩhoyaga na tũgĩthaithaga Ngai nĩgetha wĩra wa Ngai ũhote kũrũgama, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũraharĩrĩrio nĩ tondũ wa ũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũtungata wa mĩciĩ itũ, ona ũtungata wa mawĩra marĩa tũrutaga, kana nĩ kwandĩkwo kana nĩ biacara ũrahũra, wona twetĩkĩra kũharĩrĩrio na njĩra ya kũhoya na gũthaithaga Mwathani na gũthomaga kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ anja yothe ya maũndũ mothe ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, na nĩ tũrĩkenaga, ngoro citũ nĩ irĩgĩaga na thayũ, ngoro citũ nĩ irĩgĩaga na kĩhurũko thĩinĩ wa Mwathani. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũkũgatha mũno Mwathani nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ nĩ watwĩkire wega mũno rĩrĩa watuonirie njĩra ya kũhoya. Aria na ngoro citũ Mwathani ona rĩu, no ũthiĩ na mbere na gũtũririkania kana nĩ njĩra-inĩ tũrĩ tũgĩthiĩ gũikara tũgĩkũhoyaga, kana rĩrĩa twĩ gwitũ ciikaro-inĩ citũ Mwathani gũikara tũgĩkũhoyaga, ona thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Mwathani ũtwĩtĩire gũikara tũgĩkũhoyaga, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyithagia maũndũ manene marĩa ithuĩ tũtoĩ. Tũiguĩre tha Mwathani na ũthiĩ na mbere na kwaria na ngoro citũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, amen. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro, ngatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Tukire ndagĩka ĩmwe na tũturie maru kana tũikarĩte thĩ, na nĩgetha tũigue kana twĩkĩre ngoro-inĩ citũ icio ciugo Mwathani ahũthĩra ndungata yake Elida James gũtwarĩria nacio. Tathikĩrĩriai ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhoranĩria iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩakorwo nĩguo, na ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩakaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra njĩra ya Jesu Kristo, kwĩrire nĩ mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakaramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania, Ĩndĩ nĩtũthũkangĩtie tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Tũtige tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Twerira na marĩa tũkũhera kũna mehia maitũ. Tũtherie na ũtuhere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrũguo Jesũ. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũrongoragie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, o we ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete o ta ũrĩa igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro iraihanĩrĩirie. Aromwĩkĩra hinya na amũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Tuka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku, twĩ nao mategũthangania, tũtekũhaka ithuĩ nĩo tiga kiugo gĩaku, tũgũtĩĩa na tũkanyotera ũthingu, twahoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Rekei tũrũgame ithuothe na nĩgetha tũgeithanie na ngeithi cia thayũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Thayũ wa Kristo. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Thayũ na mũgĩe naguo mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra. Matũũra-inĩ maitũ Kristo aratwĩra. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Mawĩra-inĩ maitũ Kristo aratwĩra. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo nĩekwenda. Kanitha-inĩ witũ Kristo aratwĩra. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Tuikare o tũrũngie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ. Ĩ Kristo e hamwe na ithuĩ. Ĩ Roho Mũtheru e haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ. Tũrĩ andũ ake. Roriani ngoro cianyu na igũrũ. Tũcokerie Mwathani Ngai witũ ngatho. Itherũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gĩkeno gitũ gũcokeria ngatho na gũkũgoca we Ithe witũ wĩ hinya mũno. Ngai mũtũũra muoyo, we ũtũũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũũmbi mũgai mũhonokia na mũheani kuma kwĩ mũndũ warĩ mũthamathami ũgĩthondekera andũ aku. Na matuĩtwo ngombo ũkĩmonera matongoria, rũrĩrĩ rwagagĩte ũkĩrũthurĩra mũthamaki. Kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremi ũgĩtũmĩra anabii, na rĩu matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria tũtũmĩire mũrũguo ũtariĩ tawe kũna, arehe ũthamaki waku, aguũranĩrie wendo waku, agĩkua akĩriũka na rĩu gũthamaka athamakaga gũthondekagĩra andũ aku magĩre wega. Na ũndũ wake nĩ ũtũitĩrĩrie roho waku mũtheru agatũiyũragĩra na ũtheri na muoyo. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũkũgooca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũkũgoocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũiyũre ũnene waku, ũrogocagwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie roho waku tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana njĩra ĩrĩa atwathire na ũndũ wa iheo ici cia ũũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga, akĩnengere arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Oguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe, agĩcokia ngatho, akĩmahe akĩmera, nyuanĩrani gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Tũrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ na ũndũ wa thakame yake. Ũndũ ũcio Ithe witũ wa igũrũ tũthike tũgĩkũngũiya kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩ na gĩkeno, tũgĩetagĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thiirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩrutĩra rita o rĩmwe na rĩarĩ rĩkinyanĩru kũna. We nĩ wetĩkĩrire iruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtoria. Tũikare thĩ kana tũturie maru, na o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire tũhoe na ũmĩrĩru tũkiugaga, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Kuhĩrĩriani mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre. Kristo e muoyo tene na tene. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Ũũ nĩ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku. Ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ka ũrĩe nĩguo ũririkanage atĩ Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ waku, na ũmũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio na ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, na ũgĩage na ngatho. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩekũnjĩta rĩwe atherie ngoro. Nĩngũka Jesũ. Karibuni, karibuni walio washirika wa meza ya Bwana, karibuni. Theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku, ngũka ndĩ mũmocu, hinya waku ũhe, ngũka ndĩ mwaganu mũno, ũngirie kwagana. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku. Tũgwĩtwo nĩ Jesũ atũhonokie, atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Tũgũkira ndagĩka ĩmwe, tũcoke tũrũgame, nĩgetha tũrũgamĩte tũkũnyitanĩra thutha. Tũrũgame tũkire ndagĩka ĩmwe, nĩgetha twĩtĩkĩre tũhoe Mwathani nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩra tũkorwo thĩinĩ wa metha yake. A minute of silence. Ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ, item number 30, toguo rĩkũrehwo thĩinĩ wa screen. Ngai Ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene, twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku, twarĩithio na kiugo gĩaku, na twarĩra metha-inĩ yaku. Mũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Tũtũme rĩu na ũtũrathime, tũgagũtũrĩra tũgatuĩke aira aku na ũndũ wa hinya wa Roho waku Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kwa arĩa akuũ. Tũrĩ na mũtharaba wa Kristo, na nĩkuo tũkwenda gũikia mathĩna maitũ mothe na moritũ maitũ, mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma Shaitani, no nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ. Tũkũheo rwĩmbo na nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũhotha cash, no ũhũthĩre paybill ĩno ĩrĩ rũthingo-inĩ kana ĩkũrehwo thĩinĩ wa screen. Moyo wakwa ndakũhe ũtuĩke igongona, mahinda makwa mothe oya maũciragie. Moko mamo ndakũhe mekage kwenda gwaku, ona magũrũ makwa makĩgerekagio nĩwe. Mũrugamo wakwa naguo ũyũke ngũkumagie, iromo ciakwa nacio ciaragie kiugo gĩaku. Twagũcokeria ngatho, Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa gũtũhe indo na ũgatũteithia, Mwathani, kũgaya icio tũke nacio thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twagũthaitha ũciamũkĩre, cirathime na ũcitherie, nĩgetha igĩtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku ikorwo irĩ ndathime nĩwe. Ithuĩ kũrĩa twarutaga ũteithio witũ wa o mũthenya o mũthenya, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, nĩgetha tuonage o matho. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya, twacokia ngatho. Tukwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona kũkirĩrĩria kwanyu. No makĩria mũno tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmũhe kĩrathimo gĩa gũtuĩka atĩ nĩ mũgũka thĩinĩ wa nyũmba yake. Tũtambũrũkie moko maitũ na nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo kĩa Mwathani. Twagũcokeria ngatho, Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku na andũ aya aku, ciana ciaku ĩreheire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, na nĩgetha moke, Mwathani, makũgoce na mambararie rĩtwa rĩaku. Na rĩu tondũ makumagara na makambĩrĩrie wiki ĩngĩ ya kĩrathimo metereire kuma kũrĩ we, twamanengera na kũrĩ Mwathani nĩgetha kũrĩa magũrũ mao magũthiĩ, kũrĩa irathimo ciao merĩire, ũcihingie tondũ we wĩ Ngai wa ciĩranĩro. Tukiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, tũgũkũhoya atĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ arĩa mangĩkorwo mahinyĩrĩkĩte na njĩra itiganĩte, ũmaihũrĩrie kĩrathimo gĩaku, na nĩgetha kumagara kwa wiki ĩno Mwathani ũkorwo ũtongoretio nĩwe. Arĩa magũthiĩ thĩinĩ wa mawĩra mao ma kwandĩkwo, ona arĩa magũthiĩ thĩinĩ wa biacara ciao, twamanengera na kũrĩ we Mwathani hamwe na bamĩrĩ ciao, nĩgetha maamũkĩre kuma kũrĩ we. Mwathani twakũhoya matikagĩe na maũndũ mangĩmanyamaria, ciana ciao ikiumagara gũthiĩ cukuru na ciana cia ciana ciao ciothe twacitũma tũcinengeranĩte kũrĩ we, arĩa marĩ gũkuhĩ na arĩa marĩ kũraihu, Mwathani ũmeke wega. Na rĩu thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu ona mo meciria manyu namo, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikarania inyuĩ na gĩtũranagie na inyuĩ rĩu ona hĩndĩ ciothe. Thiĩ na thayũ mũgatungatĩre Mwathani na mũmwende makĩria. Rwĩmbo rwa kuma. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye we ũtarĩ kanja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩwĩtĩkĩtio menyithia andũ, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, maraya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na marĩ na thĩna rũgendo-inĩ, na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ. Hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria. Ĩ mũndũ witũ tiga kuoyanĩria, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Ĩnokire na ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri. Ĩcũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ, rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna, nĩatoririe magerio na thĩna.